Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, aburanĩri erĩ magĩtua gĩa President Peter Mumbiko King'ori akĩrũgama ta mũndũ kĩũmbe na Justice Juma wa kĩama kĩa Justice and Freedom nĩo mekinyirie mbere ya commission ya ithurano na mĩbaka gũthũrimwo wagĩrĩru wao wa gũkorwo kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ ona gũtuĩka matibĩtũkĩtio. We feel lucky much as today there was some few shortcomings in regard to some paperwork that were not complete. And as well, we also need to fill up some bit of signatures and ID copies, but it's doable. We've successfully presented our documents, if not one technical issue regarding the electronic soft copy. Mutaratara ũrĩorekereirio nĩ IEBC wonanĩtie mũbango wa kũthũrima arĩa marenda iturwa ngũrani nĩ wambĩrĩirie na arĩa marenda gĩturwa gĩa President marathũrimwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas ĩndĩ acio angĩ marathũrimĩrwo matũũra-inĩ. Jumamothi yũkĩte nĩrĩo mũnini wa President William Ruto akĩrũgama na kĩama kĩa UDA na Kalonzo Musyoka na kĩama kĩa Wiper magatwara maratathi mao mbere ya IEBC na Raila Odinga ũrĩa ũrarũgama na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya ekinyie tariki 5 arĩa mararũĩrĩra iturwa cia Senate na abunge onao mũtaratara wa kũthũrimwo maratathi mao nĩ IEBC ũkwambagĩrĩrio mũthĩ nginya tariki 31 mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Mũrũĩrĩri wa mbere kũbĩtũkio gĩturwa-inĩ gĩa Senate arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula. Sasa mimi nitakimbia kurudia mbio za national campaign na campaign ya hapa ground itaongozwa kwa timu yetu na Speaker Lusaka na hii timu yote. I will be coming in and out, but the bigger picture is we must form government. Athiriti maseneta wa Baringo Gideon Moi mugĩte atĩ onake nĩ agĩkinya mbere ya IEBC na itanya rĩa kũbĩtũkio nĩguo atetere gĩturwa gĩake. Mheshimiwa wetu Senator Gideon Moi atapeana makaratasi pale Kabarnet kwamba anasimama senator ya Baringo County. Kwambĩrĩria tariki 4 nginya tariki 7 mweri wa gatandatũ nĩrĩo arĩa mararũĩrĩra gĩturwa kĩa gavana makathũrimwo nĩ IEBC na wale marenda iturwa ciao bunge akaunti mathũrimwo kwambĩrĩria tariki 1 nginya tariki 3 mweri-inĩ wa gatandatũ. Kaunti-inĩ itiganĩte arũĩrĩri a iturwa itiganĩte nĩmonekire magĩtwara maratathi mao arũgamĩrĩri ma mĩbango ĩno makiuga gũtirĩ ũkũbĩtũkio atakinyanĩirie mendekithie kũringana na watho. Ndahota kũrehe maratathi makwa na nĩ marorwo wega biũ na nĩ manjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ ũmwe arĩa marũgamĩte gĩtĩ na ndĩ wa mbere thĩinĩ wa Kajiado North. Nĩ ndakorwo ngĩhĩtũka kĩgeranio kĩa mbere, kĩgeranio gĩa gũtuĩka atĩ nĩ nginyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kieni na certificate ĩno nĩ ya kuonania atĩ nĩ ndaneana maũndũ marĩa mothe metĩkĩrĩtio. Arũĩrĩri a iturwa itiganĩte arĩa mekũbĩtũkio nĩ IEBC megwĩka kambeini ciao nginya tariki 7 mweri wa 8. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.